Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũhingũra kĩganda kĩu, mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Narok Cyprian Kudet nĩaugĩte thirikari ya Jubilee nĩ ĩhotorete kwambatĩria mĩikarĩre ya atumia kũhĩtũkĩra itugĩ inya cia ũthii wa na mbere wa bũrũri iria ciarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ihinda-inĩ o rĩu Kudet nĩaraugire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na ngukumio akĩhinyĩrĩria no mũhaka atongoria othe mathũrimwo ũtonga o ũndũ ũmwe na mĩikarĩre yao, akiuga itugĩ icio inya itingĩkinyanĩra angĩkorwo ungumania ndũkũhukio kaimana. Kuanzia kiwango chetu sisi wananchi hadi kiwango cha wabunge, president wetu wamesema ile lifestyle audit anataka ianze na yeye, alafu iende kwa naibu rais. Mimi nikiwa mbunge niko tayari na wengine wawe tayari kufanyiwa hiyo lifestyle audit. Oho Kudet nĩaroririe aikari a kaunti no metheme na ũhũthĩri wa indo cia ngungo iria iraingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Na hata wananchi, mwananchi wa kawaida tuweze kuangamiza kitu inaitwa ufisadi. Mungu atubariki tuweze kujenga uchumi ya Kenya, kwa sababu bila ya hiyo ile mipangilio ya agenda, four agendas ya president haitaenda kufaulu. Munini wa county commissioner wa Narok Ronald Muiwawi nĩaroririe ikundi cia atumia ciĩkĩrĩre gwĩthondekera indo ciao handũ-inĩ ha kũgũra indo kuma nja wa kaunti ĩno. Ningetaka kuwaomba watu wa Narok East muende muangalie vizuri, mufuge ng'ombe za maziwa. Tuache sasa kufuga ng'ombe zile za kutembea nazo za kuhamahama. Tutafute ng'ombe mzuri tuweke, na hiyo ndio inaweza tusaidia. Na handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.